Mary Wangeshi no rera ndo Mount Kenya itondo ruthiemi ruru tigwagwo Nyanza asa kugwa rera atwa Mount Kenya ndo Mount Kenya mudo thora igoro ruthiemi ruru ndareria Maathai asa ai gatiriri atekeia rera ndo Mount Kenya atiriri njokerera itondo ni ndie Ngai wanyu yes ni nyonete ura mwihitie no na gikorwo mehia manyu matunihite makahana magakara kuri na makoya rangi wa gakara kuri ni ndie Ngai wanyu ni gwika atia ni ngumutheria nitawasameheana ni yes ni ngumutheria ucio ni Wangeci ni worainira andu a Mount Kenya tondu riu hinge na iria iguku ri na ora gwe ndo ngeragia ni ati gutire mwaki uturaga asa wagoria wa ng'ambaka ura wangithio 1982 yes haria giku haria murimo andu etagwo ng'ambaka andu twazia kuria nyama kaidana ndio kama ngicio no uturaga watwikaga wakirio 1982 utari wahorio nduri wahora na ongeria nyama ya hau utindaga ugicoka ho rogwara yes riu rwaga mwaki ucio but igituika ati ni akanite guku Mount Kenya ri ona itazimika tu no ndiraongenagia ni ati maundu maikaragwo magicokagira ndikanu rwamenya uguo tondu maundu maya mairumire turaigua Mount Kenya no uguo tuiguaga ona hindi na ukaithurano cia kiria aria marumanaga no yes kira kano shift ya riri ya culprit I'm telling you arecierekeirio na ni ukiri andu matwitaga loose cannons yes cio matiendaga itheru I say anything na ndo ngenagia na ateti no umwe tu no umwe taru no ni bara iria irari na guku kiria uwaga Wanjiku ndo ni bara iria irarogora guku yes ni aicongwa ureciria ru andu marokanagirira riki ni tondu wa murengo uria na no wakamucemania ni mirengo eure no coka menya atiriri you see the most unfortunate thing ri no karora wone ri micemanio na mbere ikoragwo inene ri muno no karora ukoraga ni atumia nio makoragwo mari aingi thiini wa micemanio iriku iyo na mbe wonaga haria mbere muno ri acio ni andu makoragwo me payroll-ini makoragwo me hau yes riu ungigituika ati ndingiona ni ndiegetirie andu na me payroll-ini yakwa ri ucoka uke nawe ucoke uke ri ndorenda kuga uria itarauga nie na wi wa na no amenya ru mucemanio wa mundu gwitwo icungwa kana ka Wanjiku mundu wa gavana wa mundu ngituika ati arumagira gavana wa Matangi kana arumagira DP no amenya ucio ni persona na grata yes ndaguo korwo hau ni ndigu he mubunge uratotirio wega tubaru twake turonwo kando wega ni muhutahutie wega ni amciaga wa ndendero amciaga akura thiete ona ngithii mucemanio kwimezana kurikana ingokora kwa trade akiko mundu wa mwena no wabanga mucemanio cio tiga guthii gutwara sense yaku mucemanio-ini wake thondeka waku because kana wira ucio gutumite thondekwa eitho ciara tumitwo no Matangi kana DP ri igurikana na icungwa amere mamuthondekere mucemanio wake athie uge ugwa renda kugira mucemanio-ini wene no ru kira nyitire na ndiraigua Kenya ithawo bugandi ri no Wanjiku uyu kiria uyu mucemanio ucio ndirathikiriirie uyu woman rep wa Kiambu ani wa Muratha ndirakire ndaigua ni maratakorwo ndaigure ta heni andu hau akiaria uhoro weno wa kindu kiretwo one man one vote one shilling amuthikiria ndiraigua narahenaniria hau ahenaniria araigire twina mugikuyu ukoragwo kiria Laikipia na twari uhoro wa Mount Kenya mugikuyu ucio Laikipia ria kuhinjiririka twina gikuyu itu mahikite kuu be kuhinjiririka koguo na ndu gutiri mundu ureiga ati uria wina kiatunywo kiria na kiatunywo uti mundu ureiga ati kiria we wina kiatunywo ona kiria uheagwo ati ndukaheo utiri mundu ureiga ugu utiri mundu ugite ugu ni riri no kwa ureiga ati riri uyu uraheo tunini ri ni ogongere
Ogongerero utire mundu ugite ati ule wina kartonidia ke atia atunyo no amenya thina witu ni twagire na andu mako mari ahotu muno na mundu menya ngaragu ni nyitaga andu manyitagira kumatonya iteini mundu ari mwego kona by the riu ni athuka ni ambia kwari riu tumaundu to fani tumaundu tatu tondu gutire mundu uraiga turari horo wa one man one vote one shilling gutire mundu uraiga ati kiria muheagwo ati nyu mwike ati mutunyo kiria kiratuike ni ati tondu guku okonero iru ina wingi wa andu ri mwanyita andu acio magairwo kigina kuringana na wingi wa wao aria mena kuria okiu maheagwo meke ati maheo no rukaundu gaka gaskiuirwo guo gaskiuirwo guo riu niko karahurwo ni no tatia mauti kenya magenagia na ithu tumeraga atiriri riu kira kingi maguna no kabiru gaka gaceragai kau no kamagune na ndirona stiru gakimaguna no tondu mahate gwika ukarabati ri niona kira ndakaria muico mathie mari horo wa one vote na rege wa Kenya ri ni ati marariria guku muingi-ini no mbuge ndiraigua ati ka hena mundu initiate undu na go twenda tukamba kukaria na guku tukahuranira na guku ona mwahuranira you see ni haparira ko tuigua getiriri hena mundu muratwarithia undu ucio bunge we can use it as a political tool yako mikaga dialogue misemanio-ini ndira ukuria tiriri politically tareke nguria ndugitiwe tumeka ibori yes na giti mbunge waku ndira twarie tuigua tiriri mararia uhoro wa one vote kana acio mararia atiriri tareke nguria atiriri turoka kwikirwo hisia guku cia one vote one man let me ask you tareke nguria atiriri we tondu rari hana mbunge wa Laikipia arario haha ri witagwo Kimani akionjurire etagwo Kimani etagwo ata Mwangi akionjurire na araigire ithuĩ twĩ sawa ri aiko mbunge anyure iga mwĩ sawa ri agigitwara kikuria na kuri kutirauga atiriri aria mara kana aria mangiari tondu ithuĩ thina witu ni atiriri tutingihota kuingira nyumba ya iciriro gutire mundu ungi wariti horo wa wandu mari wandu vote tiga DP ucio haicire ndege na bagi aya giothe ria kumihura ni atumane kana amete mere horo ucio athiriri tukwaria uguo nginya 2027 na ni wega one vote na ni wega andu maria ngaragu ni huthaga ungikira niguo iguaga ngaragu tu ni atore muswando ucio ni ethe mundu gisponsor atiri ungikira niguo njoka yukaga kanua kama kwaria egezire yakwira activity cia irio irokereke twari mahuri make eri njokegezia urenda kuria uguo niguo tureka riu reke twarie utire mundu no mwe wi gicigo kia Mount Kenya ungiaria ndeto iyo as you are speaking the riu ni akumihura because ateti awonaga twitaga ateti a Mount Kenya ri na bane na gicunje kiria kinene ri meho mahangire nda ciao nobody cares na in fact let me tell you mugikuru ni amenye ne regitie kumenywo ni mundu greedy uru muno tondu na ndikuweka ina mugiku gukuringa kata taru ugithi riu ona tha ici niki turaria tutihore kadiru nawe na turutite ira miake yothe one onginyinukia kinyokia kwa baba atena milioni 5 $5 athare kuigua mundu igani tinyitanagira biacara na mundu na wathie na gukwaria na ari angi andu acio mara kunjuka ni gukorwo ati they are investing together maratwarana hamwe gutire mogonyano gutire ki no rito ni twamenyirwo ithui turi andu anda na ndubatara kindu kinene by the way gukunjura mugikuyu asa no atediara twina tukiaria horo wa mabiu ri tukiaria horo wa mabiu na bane ne tagicunje kinene kia tugeta 95% ri yatetia acentro ala twathurire ri ni mamenete mugikuyu na ndimenya macagura gwate na macoka makamera mu atwakimenyire maite ni ithuĩ tuko turi ithuĩ no one taru kwanyu ri ni kuikaina muticokagia mundu no muthure ndimwende akerekere ndamwira gituma muthure nani ngamba gwicokia indo iria huthirite ona ngiruta wira urutire agikuyu wira atia no magukuruta muico no megwika atia megukuruta riu na nikiora gukirwa atiri andu mambe magie na kindu gitagwo ki unity ati titheru no muhote kurora wira wa mundu na mumucokie giti-ini hatari no horo ci wa gutwika ati kiria kiramutindika ni ciama nwanyita kana siasa ya kuruma andu kana siasa iria cia cietagwo cia kuibua hisia
yes ndiro kuona macio no maundu maria mangituteithia no riu tha ici ta njira atiri mundu angirugama na arahenia mugikuyu tondu ndu ni undu urari wa bata muno na no undu wa bata even as we are speaking ona kuma tene tuturite kutwaritie horo one man one vote na mundu rahurire BBI ri ya one vote akiuga ni ite angairoka ngaciathire cia ikurukire ri maundu macio mothe marathie mecokerete kiria gitarendwo hau no kiu tu kia one man one vote one shilling tu no kio tu kindu kiria gitarendekana hau tondu wa riri na he mundu nyitaga thimu agakuhurira agagukuma ungika atia totigana no horo cio itu ambe urire nda yaku yes athiriri ndu ambe urire nda yaku ugwika atia no urire nda yaku yes no yape guteithie ngwire atiriri ndakuririe haha ire ndirakuria atiriri tondu muguka niguo rehire thina ri na mutu ucio wendetio kuma hindi ya ndemi na mathathi ri niguo rehire thina riu tha ici ndirakurie na kuria rori ndingingire tari na ngiri 30 nwanyita yes and we know ni uramenya ati riu biacara ona ni taituikite haramu rutiriku na ku ateti aya mendete andu a central ri ateti aya mendete muno ri no uiguite tiga rugo mubunge omwe ndiraigua wakukire wa Embu anga witagwo Ngau no cio ngi uiguite utire mucemanio uri urari gwa Kanjiku ri acio ti Agikuyu acio Embu ithu ti tutukaga ni aitu turaregire kwaria niki mundu agucia na hake ona ningi ingira hau ri ugithia kiamba guto kiamba ka guto Kanjiku kiamba ori kiamba uthie kuma Embu kiamba watu ya kwetu Embu amenyanyaswa sana muguka yendi Mombasa waguo kuga no waigua o ndo wagereirwo ngirire kuga no riu thina ni atiriri ona bado no tutiramenya kuria yumite aza ya muguka nguci ona sisi matire mara understand andu acia ku Embu matire mara understand na mundu ta sisi ri nie nawe no hakuhi na mutongoria wa bururi ta sisi matire mara understand shizal mundu mutongoria wa nginya wa kiama matire mara menya no ndui ni hari maundu ngiro ugi atiriri reke horere watia oguo na ndakwiriga ganga ya muganga huacha mgonjwa na matumaini no uri uraguthondeka ndagitari uraguthondeka ri ni ikaraga kimenyaga atiri ndurathie ba no anyita no oka guthima pressure aguthima ngake agwira you ongererwo drip acoka agwira you are improving you are doing well Mr. Aston you are doing very well no anyita no ne aramenya thasi ndugakorwo wi mugakorwo na baba ne aramenya uguo no no aigwa akuiga na matumaini riu kaheu niho tukiri ithui na guko no gukurario muno gutie kundu kungi guko no gukurario muno ora kuragia tiriri tondu tene no igwa Githumo ni kwina mihwera umire na kuuri ukaigua Mombasa ni marariririo hundu wa mundu fulani ri no no aiguite emutete makes lots of noise gwa ugutwira kapuru oyo okira na ndeto ciake no ciake ora kacio borare okwagira kacio borare ona kwarega kwagira ri we will still be here yes we will still be here no the problem iria nene ni ati inegene ru ndirakwirire atirigithie na mbere na hindi ya kwira gukana hindi wanaigua fahari wawili wakipigana niki kiumagira nyasi bas sisi ndio nyasi bas tukumira inegene ru rikigambo uguo mutiririkana mutiri bara muri gwa taru bara kora tuika ati iria irathuka ngiri guthondeka bara icio irenda bilioni 37 yes reri rende emwe riu no nginya muikare mukiuragia ati heicio 37 ri no muririkane mwina inegene tari tire no muririkane ati mwina tubarabara mwina barabara irenda guthondekwo mukiririkana thaa cigana na no amenya kwina mundu reiga akarugama akera mundu rume uri ungi tutiraguturiria maru na ni tuwe we nduhunaga mbia mukiririkana thoro wa bara utire eke ngwire ino arire na ciana cia kurera
na bosi athare gya kuria na cia kunyua tara cia kurera ndiye ka wanu abo urugame wali wanu man vote kana wanu cirigire ko kadikaraga ruiro ni mwene andu acio ndararia ni ndararia niki wakajikaraga ajuja kai wacagura ni athia kwa kwaririria kunije coke ningi urugame ningi waria mucagurire anjariririe akira njaguo ni gwika thari na niti ndikirire njui niki arona hau mbere